Muthikiriria reke ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ya mbere ĩtatũ ya mwaka wa 2024, mweri wa January, February na March, tũrathoma ibuku rĩa Thaburi. Na ĩno nĩ lesson ya gatano, kiumia gĩkĩ nĩ lesson ya gatano, na kĩongo kĩayo nĩ kũina rwĩmbo rwa Mwathani bũrũri-inĩ mũgeni. Kũina rwĩmbo rwa Mwathani bũrũri-inĩ mũgeni. Singing the Lord's song in a strange land. Nĩ lesson ya January 27 nginya February 3. Mũtabarĩri wa lesson ĩno nĩ Mũratha wa Mũgane. Thaburi ya 119, mũhari wa 105 na wa 106 hekuga atĩrĩrĩ: kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa, na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa. Nĩndĩhĩtĩte mwĩhĩtwa na ngagwatĩria atĩ nĩndĩrĩrũmagĩrĩra mawatho maku ma ũthingu. Reke tũcokie ngatho. Mwathani, nĩ tũgũgwĩta ũkorwo na ithuĩ thĩinĩ wa wĩruti wa lesson ĩno, no tũhe Roho waku mũtheru atũtongorie kũigua, gwĩciria na gwĩka. Tũhoya twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Lesson ya gatano, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, January tarĩki 27 mwaka wa 2024. Lesson ĩno ya kiumia gĩkĩ kĩongo kĩayo nĩ kũina rwĩmbo rwa Mwathani bũrũri-inĩ mũgeni. Kũina rwĩmbo rwa Mwathani bũrũri-inĩ mũgeni. Thoma icunjĩ ici nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ. Thaburi 79 mwari wa 5 nginya 13. Thaburi 88 mwari wa 3 nginya 12. Thaburi 69 mwari wa 12 na 13. Thaburi 22 mwari wa mbere. Thaburi 77 mwari wa mbere nginya wa 20. Thaburi 73 mwari wa mbere nginya wa 20. Na Petro wa mbere 1 mwari wa 17. Gĩcunjĩ gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Thaburi 137 mwari wa 4. Ĩkuga atĩrĩrĩ: tũngĩina atĩa rwĩmbo rwa Mwathani tũrĩ bũrũri mũgeni. Tũngĩina atĩa rwĩmbo rwa Mwathani tũrĩ bũrũri mũgeni. To mũhaka tũtuĩrie ibuku rĩa Thaburi na ũrikĩru mũnene nĩguo tũmenye atĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa thĩ ĩtarĩ thayũ, thĩ ĩiyũirwo nĩ mehia, ĩtarĩ nginyanĩru, ĩiyũire ũũru, mĩnyamarĩko na gĩkuũ. Ũmbi ũrĩa ũtongoragio nĩ Mwathani na watho wake mũthingu ũkoragwo ũgwati-inĩ wa gũthũkio nĩ ũũru. O ũrĩa mehia marathiĩ magĩthũkagia thĩ, noguo thĩ ĩrathiĩ na mbere kuonekana ĩrĩ bũrũri mũgeni kũrĩ andũ a Ngai. Ũndũ ũcio nĩ watũmire mũtungi ũcio wa Thaburi orie kĩũria gĩkĩ: mũndũ angĩhota atĩa gũtũũra arĩ na wĩtĩkio ona arĩ bũrũri-inĩ mũgeni? O ta ũrĩa tuona, andĩki a Thaburi nĩ metĩkĩrĩte ũtongoria wa Ngai wiki, kũndũ guothe na hinya wake, o hamwe na ũtuanĩri cira wake na kĩhooto na ũthingu. Nĩ moya atĩ Ngai nĩ mũtũũra muoyo na nĩwe rĩũrĩro rĩao na ũteithio wao hĩndĩ ya mathĩna. Nĩ ũndũ ũcio, andĩki a Thaburi rĩmwe nĩ magegagio, na no hihi ũtangĩkĩgegio nĩ ũrĩa Ngai onekaga ta atarĩ kuo na ũũru kuongerereka, ona Ngai we mwene arĩ mũtongoria mũnene wa guothe. Magegania ma ũrĩa Thaburi itariĩ ta mahoya nĩ monanĩtio thĩinĩ wa ũrĩa mwandĩki wa Thaburi oigaga wĩgiĩ ũrĩa Ngai onekaga akirĩte. Na njĩra ĩngĩ, andĩki a Thaburi nĩ magwetaga ũrĩa Ngai ahanaga ta akirĩte, o hamwe na gũtambũra gũkorwo kuo kwa Ngai. Lesson ya gatano mũthenya wa Jumabiri tarĩki 28 mweri wa January mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumabiri gĩkuga matukũ ma ũũru. Matukũ ma ũũru. Thoma Thaburi 74 mweri wa 18 nginya wa 22, na Thaburi 79 mweri wa 5 nginya wa 13. Ũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere? Thaburi 74 mweri wa 18 nginya wa 22 hekuga atĩrĩrĩ: ririkana ũrĩa thũ ikũnyũrũrĩtie, we Jehova,
na ũrĩa andũ arĩa akĩĩgu macambĩtie rĩtwa rĩaku. Ndũkaneane muoyo wa ndirahũgĩ yaku kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Ndũkariganĩrwo nĩ mĩoyo ya andũ aku arĩa manyarirĩtwo nginya tene. Ririkana kĩrĩkanĩro gĩaku, tondũ kũndũ guothe kũrĩa kũrĩ nduma bũrũri-inĩ kũiyũrĩte haro. Ndũkareke mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩria acoke na thutha aconokete. Andũ arĩa athĩni na arĩa abatari nĩ magoce rĩtwa rĩaku. Arahũka wee Ngai, ũrũgamĩrĩre kĩhoto gĩaku. Ririkana ũrĩa andũ akĩĩgu magũthirĩkagia mũthenya wothe. Thaburi ya 79 mũhari wa 5 nginya wa 13 hekuga atĩrĩrĩ: Wee Jehova rĩ, nĩ nginya rĩ? Ũgũtũũra ũrĩ mũrakaru nginya tene? Nĩ nginya rĩ ũiru waku ũgũtũũra wakanĩte ta mwaki? Tĩĩrĩria ndũrĩrĩ iria itakũũĩ mang'ũrĩ maku. Ũmaitĩrĩrie mothamaki marĩa matakayagĩra rĩtwa rĩaku, nĩ gũkorwo nĩ matambuurĩte Jakubu na makananga bũrũri wake. Ndũgatũherithie nĩ ũndũ wa mehia ma maithe maitũ. Tha ciaku irohiũha itũkinyĩre, nĩ gũkorwo tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno. Tũteithie wee Ngai mũhonokia witũ, nĩ ũndũ wa riri wa rĩtwa rĩaku. Tũteithũre no tũrekere mehia maitũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ndũrĩrĩ ciũrie atĩrĩ, Ngai wa wakĩrĩha? Menyithania kũrĩ ndũrĩrĩ tũkĩonagĩra na maitho maitũ atĩ nĩ ũrĩhanagĩria thakame ya ndungata ciaku ĩrĩa ĩitĩtwo. Mũcayo wa arĩa mohetwo njera ũrogũkinyĩra, nĩ ũndũ wa hinya wa guoko gwaku. Gitĩra arĩa matuĩrĩirwo gũkua. Wĩrĩhĩrie maita 7 harĩ ndũrĩrĩ iria tũriganĩtie nacio, nĩ ũndũ wa rũmena rũrĩa makũmenete naruo, wee Mwathani. Na ithuĩ andũ aku, o ithuĩ ng'ondu cia rũũru rwaku, tũkũgocage nginya tene na tene. Nĩ tũrahage ũgooci waku kuuma njiarwa na njiarwa. Mwandĩki wa Thaburi arageria gũtaũkĩrwo nĩ mbaara nene ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ ka Ngai na thirikari cia nduma, na kuonania ũkirĩrĩria mũnene wa Ngai, o hamwe na ũũgĩ na hinya wake ũtarĩ mũthia. Thĩna wa waganu thĩinĩ wa Thaburi ũkoragwo ũrĩ wa kĩndini, na hatarĩ nganja ũhutĩtie ciũria ciĩgiĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio, kwanangwo kwa Jerusalemu na hekarũ kuonekaga ta gwekĩkire nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ nĩ kwaheire andũ a ndũrĩrĩ mweke wa kũruma Ngai. Igai rĩa Ngai, andũ a Isiraeli, nĩ kĩmenyithia gĩa gũthuurwo nĩ Ngai na kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa gĩtagakorwo gĩthirĩte. Nĩ tũthome gũcokerithia Maathani 4 mũhari wa 32 nginya wa 38. Na rĩrĩ, ũriai ũhoro wa matukũ marĩa mahĩtũku, o marĩa marĩ mbere yanyu, kuuma mũthenya ũrĩa Ngai ombire mũndũ gũkũ thĩ. Ũriai kuuma gĩturi kĩmwe kĩa igũrũ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ kũrĩ kwahana ũndũ mũnene ta ũyũ, kana nĩ kũrĩ kwaiguĩka ũndũ ũngĩ taguo? Nĩ kũrĩ andũ angĩ marĩ maigua mũgambo wa Ngai akĩaria arĩ thĩinĩ wa mwaki, ta ũrĩa inyuĩ mũiguĩte na magatũũra muoyo? Nĩ kũrĩ Ngai yanageria kwĩyoera rũrĩrĩ ĩrũrutĩte thĩinĩ wa rũrĩa rũngĩ, no ũndũ wa magerio na kũringa ciama na morirũ na gwĩka maũndũ na njara ĩrĩ na hinya na guoko gũtambũrũkĩtio, ona kana ciĩko ingĩ nene na cia gwĩtigĩrwo ta maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai wanyu amwĩkĩire kũu bũrũri wa Misiri mũkĩonagĩra na maitho. Muonirio maũndũ macio nĩgetha mũmenye atĩ Jehova nĩwe Ngai, tiga o we wiki gũtirĩ ũngĩ. Nĩ atũmire mũigue mũgambo wake kuuma igũrũ nĩguo amũrute, na kuo thĩ akĩmuonia mwaki wake mũnene, na mũkĩigua ciugo ciake ikiuma mwaki-inĩ ũcio. Tondũ nĩendete maithe manyu ma tene na agĩthuura njiaro iria igoka thutha wao, nĩ amũrutĩte bũrũri wa Misiri na hinya mũnene, na agĩtwarana na inyuĩ, nĩgetha amũingatĩre ndũrĩrĩ nene na irĩ hinya kũmũkĩra, amũrehe bũrũri wacio, amũhe guo ũtuĩke igai rĩanyu, ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 8 na wa 9 hekuga atĩrĩ naho:
Rĩrĩa ũrĩa rĩ igũrũ mũno aheire ndũrĩrĩ igai rĩacio, rĩrĩa agayanirie iruka ciothe cia andũ, nĩekĩrĩire andũ othe mĩhaka kũringana na mũigana wa ariũ a Isiraeli, nĩ gũkorwo igai rĩa Jehova nĩ andũ ake. Jakubu nĩwe igai rĩake rĩrĩa egaĩire. Ũhoro ũcio wa igai rĩa Ngai ningĩ nĩ ũhutĩtie maũndũ ma mahinda ma kũrigĩrĩria, tondũ mũthenya ũmwe ndũrĩrĩ ciothe nĩ igatuĩka igai rĩa Ngai na imũtungatĩre. Ũndũ ũcio wa atĩ ndũrĩrĩ icio nĩ cianyararire igai rĩa Ngai nĩ ũrehaga ũgwati harĩ ciĩranĩro icio cia Ngai. Hatarĩ nganja mwandĩki ũcio wa Thaburi nĩ etĩkĩrire atĩ mehia ma andũ acio nĩ matũmire ũrata wao na Ngai ũthũke na makĩgĩa na moimĩrĩro moru. Tũthome Thaburi 79 mũhari wa 8 na wa 9. Mũhari wa 8 ekuga, ndũgatũherithie nĩ ũndũ wa mehia ma maithe maitũ, hiũha gũtũiguĩra tha tondũ nĩ tũtete mwĩhoko wothe. Mũhari wa 9, tũteithie Ngai no tũhonokie, tũhatũre no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe. Mwathani nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ, ũrĩa ũguũragia wĩhokeku wa Ngai harĩ ciĩranĩro cia kĩrĩkanĩro. Toguo twathoma Thaburi ĩyo 79 mũhari wa 9. Ona kũrĩ ũguo, ũndũ ũrĩa wa bata mũno gũkĩra gũcokia ũthaka wa Isiraeli nĩ kũgitĩra ngumo ya Ngai thĩinĩ wa thĩ. Ũguo twathoma Thaburi ĩyo 79 mũhari wa 9. Angĩkorwo ciĩko njũru cia ndũrĩrĩ itingĩherithio rĩ, no kuoneke ta Ngai atarĩ na hinya. Ũguo nĩ twakorwo twathoma Thaburi 74 mũhari 18 nginya 23. Nĩ tũthome Thaburi 43 mũhari 16 nginya 18. Ekuga atĩrĩrĩ, marotũũra maconokete na marĩa maku, marokua na gĩconoko kĩnene. Tũma mamenye atĩ o wee wĩtagwo Jehova, atĩ wee nĩwe ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe. Nayo Thaburi ya 106 mũhari wa 47 ekuga atĩrĩrĩ, tũhonokie wee Jehova Ngai witũ, no tũcokanĩrĩrie ũtũrute kũrĩ ndũrĩrĩ, nĩguo tũcokagĩrie rĩĩtwa rĩaku itheru ngatho na twĩrahagĩre ũgooci waku. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩkaamũrwo na rĩtũũgĩrio rĩrĩa Ngai akahonokia andũ ake. O ta ũrĩa kũhana ũmũthĩ-rĩ, ũndũ ũcio noguo warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Mehia maitũ, ũremi witũ na ciĩko citũ njũru no itũrehere gĩconoko, na makĩria itũrehere gĩconoko harĩ Ngai ũrĩa tũgwetaga rĩĩtwa rĩake. Ciĩko citũ njũru no itũme ũira witũ na wĩra witũ wa kũhunjia ũthũkio kĩroho. Nĩ andũ aigana magarũrũkire magatuĩka Akristiano nĩ ũndũ wa ciĩko cia arĩa moigaga atĩ nĩ metĩkĩtie rĩĩtwa rĩa Kristo. Gũtĩĩa Ngai na gĩtĩo gĩa Kristo nĩ kĩnyitanĩte na ũkinyanĩru wa mĩtugo ya andũ ake. Tũrĩa Ellen G. White andĩkĩte ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 671. Ũtaũkagĩrwo atĩa nĩ ũhoro ũcio wa ma na ningĩ wa bata na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũrikĩru mũno ũtũũro-inĩ waku wa gĩkristiano. Lesson ya 5, mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 29 Januari mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatatũ nĩ mũrango-inĩ wa gĩkuũ. Mũrango-inĩ wa gĩkuũ. Thoma Thaburi ici: Thaburi 41 mũhari wa mbere nginya wa 4, Thaburi ya 48 mũhari wa 3 nginya wa 12, Thaburi 102 mũhari wa 3 nginya wa 5, na Thaburi ya 102 mũhari wa 23 nginya wa 24. Nĩ maũndũ marĩkũ magwetetwo thĩinĩ wa maandĩko macio? Nĩ maũndũ marĩkũ ma macio magwetetwo ũcemanĩtie namo mũtũũrĩre-inĩ waku? Thaburi 41 mũhari wa mbere nginya wa 4 ekuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na arĩa athĩĩni. Mwathani nĩ arĩmũteithagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathĩna-inĩ. Mwathani nĩ arĩmũmenyagĩrĩra amũtũũragie muoyo. Arĩmũikaragia na gĩkeno bũrũri-inĩ na ndarĩmũrekagĩrĩria moko-inĩ ma thũ ciake.
Hĩndĩ ĩrĩa akomete gĩtanda-inĩ arĩ mũrwaru rĩ, Mwathani nĩ arĩmũteithagia na amũcokagĩrie ũgima wake wa mwĩrĩ. Mũhari wa 4, na niĩ gũkiuga atĩrĩ, Mwathani nĩ ngwĩhĩirie, njiguĩra tha na ũhonie. Zaburi 88 mũhari wa 3 nginya 12 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ nyarirĩkĩte mũno na ngirie gũkua. Ndaranĩirio na arĩa makirie gũkua, ndirĩ na hinya ona mũnyinyi. Hana ta mũndũ ũtiganĩirio gatagatĩ-inĩ ga ciimba. Ndariĩ ta ũmwe wa andũ moragĩtwo magathikwo mbĩrĩra-inĩ, arĩa ũtagacoka kũrũmbũiya rĩngĩ, na ũthengeirie ũtũũro waku. Ũnjikĩtie o mbĩrĩra-inĩ gĩtina, kũndũ kwĩ nduma ndumanu na kũriku mũno. Marakara maku nĩ mangomeire mũno, ndiihũ ciamo nĩ ciĩhehenjete. Nĩ ũtũmĩte ndiganĩrwo nĩ arata akwa, ũnduĩte kĩndũ kĩ magigi harĩo. Hingĩrĩirio ũguo atĩ ndingĩhota kũũra. Maitho makwa nĩ morĩtwo nĩ hinya nĩ ũrĩa nyamarĩkĩte. Ngũkayagĩra mũthenya o mũthenya Mwathani, na ngakũhoya nyambararĩtie moko makwa na igũrũ. Nĩ ũringagĩra andũ arĩa akuũ ciama, nĩ mariũkaga gũkũgoca. Ũtugi waku nĩ ũhunjagio mbĩrĩra-inĩ, kana wĩhokeku waku ũkaganwo kũndũ kwa mwanangĩko. Ciama ciaku nĩ cionagwo kũndũ kwa nduma, kana wega waku ũkamenywo bũrũri-inĩ ũcio wa kĩriganĩro. Zaburi 102 mwari wa 3 nginya wa 5 hekuga atĩrĩrĩ, ũtũũro waku nĩ gũthira ũrathira o ta ũrĩa ndogo ĩthiraga, mwĩrĩ wakwa ũrakana o ta mwaki. Hurũkangĩte ngahoha o ta nyeki. Nĩ njũrĩtwo nĩ ngoro ya kũrĩa irio, nĩ hĩnjĩte mũno nĩ ũrĩa ndĩracaya na hinya. Mũhari wa 11 ũtũũro wakwa ũhana ta kĩĩruru kĩa hwaĩ-inĩ, ndĩrahoha o ta nyeki. Zaburi ĩyo ya 102 mũhari wa 23 na 24 hekuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya mũtũũrĩre wakwa nĩ anyihĩirie hinya wakwa, nĩ akuhĩhirie matukũ makwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩkiuga atĩrĩ, Wee Ngai wakwa ndũkanjũrage o rĩrĩa ndaiganĩria matukũ makwa. Wee-rĩ, mĩaka yaku ĩthiaga o na mbere nginya njiarwa na njiarwa. Mahoya macio ma kũhonokio kuuma mĩrimũ-inĩ na gĩkuũ monanagia atĩ ciana cia Ngai nĩ ikoragwo na mathĩna thĩinĩ wa thĩ ĩno. Zaburi nĩ cionanagia ũrĩa mwandĩki wa Zaburi ahiũranagia na mathĩna, atarĩ na hinya, akahoha ta nyeki, akaremwo kũrĩa irio, akaigwo handũ mwanya na arĩa akuũ, akomete mbĩrĩra-inĩ ta arĩa moragĩtwo, agatuĩka wa magigi kũrĩ arata ake. Mũnyamarĩku na ningĩ agĩtangĩka, mahĩndĩ make manyitĩrĩirwo nĩ ngothi ya mwĩrĩ wake. Kũhana ũguo andĩki aingĩ a Zaburi matugaga atĩ Mwathani nĩ etĩkĩrĩtie mathĩna makorwo kuo nĩ ũndũ wa ũremi wa Isiraeli. Mwandĩki wa Zaburi nĩ atambũrĩte atĩ mehia no matũme mũndũ arware. Koguo akaria ũhoro wa kuoherwo mehia mbere ya kũhonokio, tũrĩa twathoma Zaburi ĩyo 41 mwari wa 3 na wa 4. Ona kũrĩ ũguo, Zaburi ĩmwe ta ĩyo ya 88 mwari wa 1 nginya wa 18 na Zaburi ya 102 mwari wa 1 nginya wa 28 nĩ cionanagia atĩ nĩma andũ a Ngai kũnyamarĩka nĩ manyamarĩkaga ona rĩrĩa matehĩtie, ona ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mũritũ atĩa gũtaũkĩrwo nĩguo. Thĩinĩ wa Zaburi 88 mũhari wa 1 nginya wa 18, Ngai athitangĩtwo atĩ nĩwe ũtwarĩte mwandĩki wa Zaburi ĩyo kinya hakuhĩ na gĩkuũ. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, ta rora wone atĩ ona rĩrĩa mbu ĩraugwo na kĩrĩro gĩkaiguĩka, macakaya ma mũini nĩ gĩko kĩa wĩtĩkio, tondũ nĩoĩ Mwathani nĩ arĩ ũhoti mũnene na no amũcokie thayũ-inĩ wake tondũ nĩ mwana wake. Arĩ hakuhĩ mũno na mbĩrĩra, mwandĩki wa Zaburi nĩ ekũririkana ciĩko cia Ngai cia magegania, wendo wake, wĩhokeku wake na ũthingu wake. Ona gũtuĩka mwandĩki ũcio wa Zaburi eiguaga ta Ngai amũtharĩkĩire-rĩ, nĩehokire Ngai.
onakorwo nĩ aratangĩka, ndangĩkana wendo wa Ngai, na nĩ amenyaga atĩ Ngai nowe tu ũhonokanagia. Ciugo icio cionanagia atĩ mwandĩki wa Thaburi to kũnyamarĩka amenyete, no nĩ amenyete wega wa Ngai na atĩ maũndũ macio merĩ nĩ ma bata. Na njĩra nguhĩ, Ngai kũrekereria mĩnyamaro na kũhonokia andũ kuonanagia ũnene wake mũnene. Kũmenya atĩ Ngai nĩwe ũtongoragia maũndũ nĩ gũtũheaga mwĩhoko. Rĩrĩa tũrathoma Thaburi ĩno ya 88 mũhari wa mbere nginya wa 18, tũkĩririkana mĩnyamaro ya Kristo, nĩ tũgucagĩrĩrio mũno nĩ wendo mũnene ũrĩa onanirie nginya akĩruta muoyo wake nĩ ũndũ wa andũ. Ta wĩcirie ũhoro wa Jesũ mũtharaba-inĩ na ũrĩa anyamarĩkire nĩ ũndũ wa mehia. Kũmenya atĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo nĩ anyarirĩkire mũno gũtũkĩra ithuĩ, kũngĩtũteithia atĩa gũtũũria wĩtĩkio ona hĩndĩ ya mĩnyamaro na magerio. Lesoni ya gatano, mũthenya wa Jumaine tarĩki 30 mweri wa mbere mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno nĩ Ngai arĩkũ? Ngai arĩkũ? Thoma Thaburi 42 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ, Thaburi 63 mũhari wa mbere, Thaburi 69 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ, na Thaburi ya 102 mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja. Thaburi 42 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ hekuga atĩrĩrĩ: Wee Ngai wakwa, ngoro yakwa ĩkwĩrirĩirie o ta ũrĩa thwariga ĩriragĩria tũrũĩ twĩna maaĩ mahehu wega. Ngoro yakwa ĩnyoteire Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ĩ nĩ rĩ ngoka gũthathaiya mbere yaku? Ndĩraga mũthenya na ũtukũ, irio ciakwa no maithori tu. Hingo ciothe thũ ciakwa inyũrũragia ikĩnjũragia atĩrĩ, kaĩ Ngai waku eha? Thaburi 63 mũhari wa mbere hekuga atĩrĩrĩ: Wee Ngai, nĩwe Ngai wakwa, na nĩ ngwĩrirĩirie. Mwĩrĩ wakwa wothe nĩ ũkwĩrirĩirie, roho wakwa ũkũnyoteire o ta bũrũri mũũmũ na mũhĩnju ũtarĩ na maaĩ. Thaburi 69 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ hekuga atĩrĩrĩ: Honokia Ngai nĩ gũkorwo maaĩ manginyĩte o ngingo. Ndĩratonyerera mũtondo-inĩ, no gũtomberera ndĩratomberera. Ndĩ ndie-inĩ o harĩa hariku, na ndĩ hakuhĩ kũhumbĩkwo nĩ ndiihũ. Nĩnogetio nĩ gũkaya nĩguo ndeithio, na mũmero wakwa nĩ mũng'aru. Maitho makwa nĩ morĩtwo nĩ hinya nĩ gũgũcũthĩrĩria wee Ngai, ũke ũndeithie. Thaburi 102 mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja hekuga atĩrĩrĩ: Wee Jehova, igua ihoya rĩakwa, reke gũkaya gwakwa ngĩhoya ũteithio gũgũkinyĩre. Tiga kũhitha ũthiũ waku rĩrĩa ndĩ mĩnyamaro-inĩ, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Ndagũkaĩra njĩtĩka o narua, nĩgũkorwo matukũ makwa marathira o ta ũrĩa ndogo ĩthiraga, namo mahĩndĩ makwa marakana o ta gĩcinga. Ngoro yakwa ĩringĩkĩte na ĩkahoha o ta nyeki, ndiganĩirwo ona nĩ kũrĩa irio. Tondũ o ũrĩa ndĩracaya nyanĩrĩire, hĩnjĩte, ngatigarwo gĩkonde na mahĩndĩ. Hana ta ndundu ya werũ-inĩ, ngahana ta ndundu ĩrĩa ĩikaraga kũrĩa kwanangĩku. Ndaraga itarĩ toro, hanĩte ta nyoni ĩrĩ o iki nyũmba igũrũ. Nĩkĩĩ gĩgũtũma mwandĩki wa Thaburi aigue ruo rũru ũguo? To mĩnyamaro ya mũndũ kĩũmbe ĩtukanĩte na ya mũingĩ ĩrehaga mathĩna harĩ mwandĩki. Mũno nĩ Ngai kuoneka ta atarĩ na wendi wa kũrora mathĩna ma ndungata ciake. Ngai gũkorwo atarĩ ho kũhananĩtio na nyota bũrũri-inĩ mũũmũ, na kũgiĩka kũnene ta kũrĩa kũngĩrehe gĩkuũ. Ũguo nĩguo twathoma Thaburi 42 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ, na Thaburi 63 mũhari wa mbere, na Thaburi 102 mũhari wa kerĩ nginya wa kana. Mwandĩki wa Thaburi eiguaga arĩ kũraihu na Ngai na akeringithania na nyoni ĩrĩa ikaraga ĩrĩ iki na ihoru. Thaburi 102 mũhari wa gatandatũ na wa mũgwanja hekuga atĩrĩrĩ: Niĩ ndariĩ o ta kĩng'aurũ kĩa werũ-inĩ,
ona ndarie o ta nderi ya werũ-inĩ, ndĩraikara itekũigua toro, na ndĩ o ta nyoni ĩrĩa ĩrĩ iki nyũmba igũrũ. Kũgweta ũhoro wa werũ-inĩ nĩ kũronania kwĩyeheria hakuhĩ na Ngai. Nyoni ĩrĩ iki nyũmba gacũmbĩrĩ, ĩ nja ya gĩtara-inĩ kĩayo, handũ harĩa ĩhurũkaga. Mwandĩki wa Thaburi arakaĩra Ngai arĩ kũndũ kũriku mũno nduma-inĩ, ta mũndũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ maĩ mena nditi nene, na mũndũ ũrahotwo hinya nĩ maĩ macio akĩrikĩra. Ũcio nĩ ũhoro wĩ Thaburi 69 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ, na Thaburi 130 mũhari wa mbere. Mbica icio cironania hĩndĩ ya mĩnyamarĩko ĩrĩa yoka ĩtarĩ rĩũrĩro tiga Ngai we mwene aingĩrĩire gatagatĩ amĩnine. Thoma Thaburi 10 mũhari wa 12, Thaburi 22 mũhari wa mbere, Thaburi 27 mũhari wa 9 na Thaburi 39 mũhari wa 12. Ũgĩthoma icigo ici ũkwenda ũcokie kĩũria gĩkĩ: mwandĩki wa Thaburi ekire atĩa rĩrĩa onire ta Ngai atarĩ kuo? Thaburi 10 mũhari wa 12 ekuga atĩrĩrĩ: arahũka Mwathani, guoko gwaku kũroherithia mũndũ ũcio mũũru. Ngai ndũkariganĩrwo nĩ arĩa maranyarirĩka. Thaburi 22 mũhari wa mbere nawe ekuga atĩrĩrĩ: Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Ũndaihĩrĩirie nĩkĩ ũkaga kũndeithia? Ona ũkaga kũigua mũcayo wakwa. Thaburi 27 mũhari wa 9 ekuga: ndũkahithe ũthiũ waku, tiga kũingata ndungata yaku na marakara, we nĩwe ũtũũrĩte ũndeithagia. Ndũkandege kana ũndiganĩrie, we Ngai mũhonokia wakwa. Thaburi 39 mũhari wa 12 nawe ekuga: igua ihoya rĩakwa we Jehova, thikĩrĩria ngĩgũkaĩra ũndeithie. Ndũkarege kũigua kĩrĩro gĩakwa, nĩgũkorwo njikaranagia nawe ta ndĩ mũgeni, ngahana ta mũndũ ũthamĩire kuo, o ta ũrĩa maithe makwa mothe matariĩ. Nĩ ũndũ wa magegania atĩ atungi acio a Thaburi nĩ matuire itua rĩa kwaga gũikara makirĩte hĩndĩ ĩrĩa Ngai atoigaga ũndũ ona ũmwe. Andĩki a Thaburi nĩ metĩkĩtie biũ atĩ mahoya nĩ ma bata, tondũ mahoya marutagwo kũrĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo na ũrĩa ũrĩ tha. Ngai akoragwo kuo ona rĩrĩa aroneka ta atarĩ kuo. Ona mahinda-inĩ macio Jehova nĩ athikagĩrĩria mahoya mao, na kwoguo makoragwo marĩ na ma atĩ nĩ amaiguaga. Mahinda marĩa Ngai amakiragĩra nĩ matũmaga atungi a Thaburi mecũranie na marongorie Ngai, ĩndĩ mekaga ũguo na kwĩrira kũnene na kũhoya. Nĩ mamenyaga atĩ Ngai ndangĩtũũra akirĩte nginya tene. Thaburi cionanagia atĩ kwaranĩria na Ngai no mũhaka gũthiĩ na mbere, ona maũndũ ma ũtũũro mahana atĩa kana atĩa. Tũngĩruta atĩa kumanagia na ũrĩa mwandĩki wa Thaburi ekire rĩrĩa onire ta Ngai atarĩ kuo? We mwene ũkuga atĩa rĩrĩa Ngai ekuoneka ta akirĩte? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma wĩtĩkio waku ũthiĩ na mbere? Lesoni ya gatano mũthenya wa Jumatano tarĩki 31 mweri wa Januari mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno nĩ hihi kĩrĩkanĩro gĩake nĩ kĩagĩte kũhinga tene na tene. Thoma Thaburi 77 mweri wa mbere nginya wa 20. Nĩ maũndũ marĩkũ mwandĩki wa Thaburi ĩno aragerera? Thaburi ya 77 yothe mũhari wa mbere nginya wa 20 hekuga atĩrĩrĩ: ndakaĩire Ngai andeithie, ndakaĩire Ngai nĩguo anjigue. Rĩrĩa ndarĩ mĩnyamaro-inĩ nĩ Mwathani ndarongoririe. Ũtukũ ndamwambararĩirie moko itekũnoga, na muoyo wakwa ũkĩrega kũhorerio. We Ngai, ndakũririkanire ngĩcaya, ndataranirie maũndũ naguo roho wakwa ũkĩringĩka. We watũmire njũrwo nĩ toro, ngĩthĩnĩka mũno ngĩremwo nĩ kwaria. Ndeciririe ũhoro wa matukũ ma tene,
ngĩririkana mĩaka o ĩrĩa yarĩ ya tene, ngĩkĩririkania ũrĩa ndainaga ũtukũ, ngoro yakwa ĩgĩtarania maũndũ, naguo roho wakwa ũkĩyũria atĩrĩ, Mwathani egũtũra atũregete nginya tene, ndarĩ hĩndĩ agacoka gũtũkenera? Wendo wake ũtathiraga rĩ, nĩ kũbuĩria ũbuĩrĩtie nginya tene, kĩĩranĩro gĩake gĩgũtũra gĩtahingĩte nginya tene. Kaĩ Mũrungu ariganĩirwo nĩ kũiguanĩra tha? Kaĩ marakara make matũmĩte atige gũtugana? Ngĩcoka ngĩciria atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ngwĩtirie naguo, kũririkana mĩaka ya guoko kwa ũrĩo kwa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ ngũririkana ciĩko cia Jehova, ĩĩ nĩguo nĩ ngũririkana ciama ciaku cia tene. Ndĩrĩtaranagia mawĩra maku mothe, na ngecũrania ũhoro wa ciĩko ciaku cia hinya. Njĩra ciaku wee Ngai nĩ theru. Nĩ Ngai ĩrĩkũ nene ta Ngai witũ? Wee nĩwe Mũrungu ũrĩa ũringaga ciama, wonanagia ũhoti waku kũrĩ ndũrĩrĩ. Nĩ wakũũrire andũ aku na guoko gwaku kwa hinya, o acio njiaro cia Jakubu na Jusufu. Maaĩ nĩ makuonire, wee Ngai, maaĩ macio makuonire makĩigua guoya, nakuo kũrĩa kũriku mũno gũkĩnyogonda. Matu moirire mbura, nacio ngwa ikĩruruma igũrũ guothe. Heni ciahenũkire ikĩrathũka mĩena yothe. Ngwa yaku yaiguĩkanire kĩhuhũkanio-inĩ, rũheni rwaku rũkĩmũrĩka thĩ yothe, na yothe ĩkĩinaina na ĩgĩthingitha. Njĩra yaku yatuĩkanĩirie iria-inĩ, njĩra yaku ĩgĩtuĩkanĩria maaĩ-inĩ maingĩ, ona gũtuĩka makinya maku mationekire. Watongoririe andũ aku o ta ũrĩa mũrĩithi atongoragia rũũru, ũkĩmatongoria na guoko kwa Musa na kwa Harũni. Thaburi ya 77 yambĩrĩirie na ihoya rĩa kũũria Ngai ũteithio rĩiyũirwo nĩ macakaya, naruo mwandĩki aririkana maũndũ ma tene. Thaburi 77 mũhari wa mbere nginya wa 6 nĩho maũndũ macio marĩ. Mwandĩki wa thaburi erekeirie macakaya make mothe wothe mwĩrĩ na meciria kwĩ Ngai. Nĩ aregete kũũmĩrĩrio nĩ kĩhonia o gĩothe tiga o kĩrĩa gĩkuma kũrĩ Ngai. Ona kũrĩ ũguo, kũririkana Ngai kuonekaga gũgĩtũma aigue ruo makĩria. Rĩrĩa ndaririkana Ngai, nĩ ndĩrahũyũka. Guo nĩguo igĩte thaburi 77 mũhari wa 3. Nĩ ũndũ ũcio, tũtiagĩrĩirwo kũiyũkia ihooru. Kiugo gĩa Kĩhibirania hama, na Gĩthũngũ nĩ mourn, kaingĩ kĩonanagia mũrurumo wa maaĩ maingĩ. Tũthome thaburi 46 mũhari wa 3. Ekuuga, ona maaĩ marĩo mangĩruruma na mahũyũke, nginya irima igathingithio nĩ nditi yamo. O ũndũ ũmwe na ũcio, mũtungi wa thaburi arĩ na mĩtangĩko mĩingĩ yamũkĩrĩire. Kũririkana Ngai kũngĩtũma mũndũ okĩrĩrwo nĩ matangĩko ma hinya ũguo nĩkĩ? Ciũria nyingĩ kĩmwe thutha wa kĩrĩa kĩngĩ cironania kũnyamarĩka, ta ũrĩa twaigua hau thaburi ya 77 mũhari wa 7 nginya wa 9. Ĩ hihi kaĩ Ngai acenjetie? Ngai hihi no ahote kuuna kĩrĩkanĩro gĩake? Ngũrani nene ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ ga ciĩko cia Ngai ciohonokia mahinda-inĩ ma tene na wagi wa Ngai kũhana ta atarĩ kuo mahinda-inĩ maya, nĩ watũmire mwandĩki wa thaburi aigue ta Ngai amũtiganĩirie. Angĩkorwo Ngai nĩ acenjetie, mwandĩki ũcio wa thaburi ndangĩagĩire na kĩĩrĩgĩrĩro ona kĩrĩkũ. Na ũndũ ũcio nĩguo arageria mũno kũregana naguo. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki wa thaburi ndangĩahotire gũkoma tondũ Mwathani nĩ amũikaragia okĩrĩte amwagithĩtie toro. Ũguo nĩguo augĩte thaburi 77 mũhari wa 4. Ũndũ ũcio ũtũririkanagia andũ aingĩ a Ngai Bibilia-inĩ arĩa Ngai amagithirie toro nĩguo ahingie muoroto wake. Tũthome Kĩambĩrĩria 41 mũhari wa 1 nginya wa 8, Esta 6 mũhari wa 1 na Danieli 2 mũhari wa 1 nginya wa 3. Kĩambĩrĩria 41 mũhari wa 1 nginya wa 8 hekuga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, mĩaka 2 mĩgima yathira-rĩ,
Firaũni akĩrota kĩroto, akĩona arũgamĩte rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Nili, na rĩrĩ gũkiumĩra ng'ombe 7 njega na nũru kuuma thĩinĩ wa rũĩ rũu, na igĩitĩka kũrĩa nyeki ithanjĩ-inĩ. Thutha wacio hakiumĩra ng'ombe ingĩ 7 njong'i na hĩnju kuuma rũĩ rũu rwa Nili, na ikĩrũgama mwena-inĩ harĩa icio ingĩ ciarũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Na rĩrĩ ng'ombe icio njong'i na hĩnju ikĩrĩa ng'ombe iria 7 njega na nũru. Hĩndĩ ĩyo Firaũni akĩũrwo nĩ toro. Nĩ acokire akĩhĩtwo nĩ toro rĩngĩ, akĩrota kĩroto kĩngĩ kĩahanaga ta ũũ. Nĩonire ngira 7 cia ngano njega mũno ciyũire ngano ikũrĩte kamũtĩ-inĩ kamwe ka ngano. Thutha wacio nĩ acokire akĩona ngira ingĩ 7 hinyaru na icinĩtwo nĩ rũhuho rwa werũ igĩkũra. Ngira icio 7 hinyaru ikĩmeria iria ciarĩ njega na njiyũru. Mũthamaki akĩgurumũka kuma toro na akĩmenya nĩ kũrota arotaga. Na rĩrĩ rũciinĩ nĩ amakĩte, na kwoguo agĩtũmana gũgetwo ago othe na andũ arĩa othe oge a Misiri. Agĩkĩmera iroto icio ciake, no gũtirĩ ona ũmwe wahotire kũmũtaũrĩra ũrĩa cioigaga. Ibuku rĩa Esiteri 6:1 hekuga atĩrĩrĩ, ũtukũ ũcio Mwathani nĩ agĩthirie mũthamaki toro, na kwoguo akiuga atĩ ibuku rĩrĩa rĩandĩkagwo maũndũ ma bata ma bũrũri wake rĩrehwo athomerwo. Danieli 2:1-3 hekuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mwaka-inĩ wa ũthamaki wake Nebukadinezaru nĩ arotire iroto agĩtangĩka meciria na akĩũrwo nĩ toro. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki agĩĩta ago na aragũri na arogi na arori a njata nĩguo moke mamwĩre ũrĩa arotete. Rĩrĩa mokire makĩrũgama mbere ya mũthamaki, akĩmera atĩrĩ, nĩ harĩ kĩroto ndotete kĩrĩa kĩrathĩnia, na nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa kiugĩte. Ũtukũ ũcio mwandĩki wa thaburi aikarĩte atekũhota gũkoma, nĩ ecũranirie ũrĩa Jehova amũhonoketie mahinda-inĩ mahĩtũku, na nĩ ũndũ ũcio akĩgĩa na hinya makĩria. Twathoma ĩyo thaburi ya 77 mũhari wa 5 na wa 10. Ũmĩrĩru ũrĩa mwandĩki wa thaburi aheirwo nĩ Ngai ndwarĩ wa kũmũtarĩria ũrĩa maũndũ make matariĩ, no nĩ wa kũmũteithia kuona atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kwĩhokeka o ta Ayubu. Mwandĩki wa thaburi nĩ ekĩrirwo ngoro gweterera Mwathani arĩ na wĩtĩkio, na akĩmenyaga atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wahũrire ciama hĩndĩ ya tene thĩinĩ wa Isiraeli. Tũrathoma thaburi ya 77 mũhari wa 11-18. Ningĩ mwandĩki ũcio wa thaburi nĩ amenyaga atĩ makinya make matiamenyekaga, nĩ ũndũ wa kũmenya ũtongoria wa Ngai ona maũndũ-inĩ marĩa andũ matangĩhota kuona. Mwandĩki wa thaburi nĩ etĩkĩrire atĩ Ngai nĩ ahithũragwo na akahithwo, kwoguo nĩ agathĩrĩirie njĩra cia Mwathani cia hitho no nene. Ta wĩcirie ũhoro wa mahinda marĩa mahĩtũku rĩrĩa Mwathani arutire wĩra ũtũũro-inĩ waku. Ũhoro ũcio ũngĩgũteithia atĩa kũhiũrania na mathĩna o mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩhiũrania namo? Lesoni ya 5 mũthenya wa Aramithi, Februari 1 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi nĩ nĩguo andũ arĩa athingu matikagerio. Nĩguo andũ arĩa athingu matikagerio. Thoma thaburi 37 mũhari wa 1, thaburi 37 mũhari wa 8, thaburi 49 mũhari wa 5 nginya wa 7, thaburi 94 mũhari wa 3 nginya wa 7, na thaburi 125 mũhari wa 3. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwandĩki wa thaburi arahiũrania naguo? Thaburi ya 37 mũhari wa 1 hekuga atĩrĩrĩ, tigaga gũthĩnĩka ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekaga ũũru, ona kana ũiguage ũiru nĩ ũndũ wa arĩa mekaga mahĩtia. Thaburi 37 mũhari wa 4 na heho hekuga atĩrĩrĩ,
wĩgiragĩrĩrie kũrakara na kũng'ũrĩka. Ndũgatahĩkĩke ngoro tondũ no gũtũme wĩke ũru. Thaburi 49 mũhari wa 5 nginya wa 7 ĩkuuga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ya mathĩna rĩrĩa ngoragwo thiũrũrũkĩirio nĩ thũ, ndiĩtigagĩra andũ arĩa mehokete ũtonga wao na metĩĩaga na ũingĩ wa indo ciao. Mũndũ ndangĩhota ona atĩa gwĩkũũra we mwene. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩhe Ngai agũre muoyo wake nakĩo, nĩgũkorwo irĩhi rĩa muoyo wa mũndũ nĩ rĩnene mũno. Kĩrĩa mũndũ angĩheana gĩtingĩigana ona atĩa. Thaburi 94 mũhari wa 3 nginya wa 7 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Wee Jehova-rĩ, nĩ nginya rĩ andũ arĩa aaganu magũtũũra makenete? Nĩ nginya rĩ andũ arĩa aaganu megũtũũra marũhagia? Maragia ndeto cia mwĩgaatho, andũ arĩa othe mekaga ũũru o maiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩĩo. Mahehenjaga andũ aku, Wee Jehova, makahinyĩrĩria igai rĩaku. Moragaga mũtumia wa ndigwa na mũndũ wa kũngĩ. Moragaga ciana iria itarĩ maithe. Moigaga atĩrĩ, Jehova ndangĩona, Ngai wa Jakubu-rĩ, ndangĩrũmbũiya. Thaburi ya 125 mũhari wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Mũthĩgi wa andũ arĩa aaganu ndũgũtũũra wathanaga bũrũri ũrĩa ũgaĩirwo andũ arĩa athingu, nĩguo andũ acio athingu matikae gũtambũrũkia moko mao meke ũũru. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwandĩki wa thaburi arahiũrania naguo? Thaburi icio cirakaya nĩ ũndũ wa gũtherema kũrĩa andũ aaganu makoragwo nakuo hĩndĩ ĩna, na ũrĩa ũndũ ũcio ũgiaga andũ arĩa athingu. Arĩa aaganu matikoragwo na ũtonga tu, ĩndĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ mathũire Ngai na njĩra ĩtarĩ ya ũhinga na makahinyĩrĩria andũ arĩa athingu. Ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ atĩ rĩrĩa mũthĩgi wa andũ arĩa aaganu, twathoma Thaburi 125 mweri wa 3, rĩrĩa mũthĩgi ũcio wa andũ arĩa aaganu ũratha thĩ, mũthĩgi wa ũthingu ũrĩa twathoma Thaburi 45 mweri wa 6 wonekaga ta ũrathiĩ ũkĩhotagwo. Gũkĩrĩ ũguo-rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩgiria tũkue ngoro na twambe gwĩka maũndũ moru o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga? Thoma Thaburi 73 mweri wa 1 nginya wa 20 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Ti-itherũ Ngai no wega ekaga andũ a Isiraeli arĩa atheru ngoro, no niĩ-rĩ, ndarĩ hakuhĩ gũkua ngoro, wĩtĩkio wakwa warĩ hakuhĩ gũthira, tondũ nĩ ndaiguagĩra andũ arĩa etĩĩi ũũru rĩrĩa ndonire atĩ andũ arĩa ooru no wega monaga. Matiiguaga ruo, mĩĩrĩ yao nĩ mĩgima na ĩkagĩa hinya. Matinyarirĩkaga ta ũrĩa andũ arĩa angĩ manyarirĩkaga, na mationaga mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ monaga. Tondũ ũcio mwĩtĩĩo wao nĩ ta mũgathĩ wa ngingo, na makehumba ũmaramari ta nguo. Ngoro ciao itherũkaga o maũndũ moru, namo meciria mao mathugundaga o mĩbango ya waganu. Mathekagĩrĩra andũ arĩa angĩ na makaria maũndũ moru. Mabangaga ũrĩa mekũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ magĩtĩĩaga. Maragia ndeto njũru cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, na magaathaga andũ a gũkũ thĩ makĩmetĩĩagĩra. Kwoguo onao andũ a Ngai makamategera matũ na magetĩkia ũrĩa wothe maroiga. Andũ acio ooru magakiuga atĩrĩ, Ngai ndekũmenya, ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno ndarĩ ũndũ ekũhithũria. Ũguo nĩguo andũ arĩa aaganu matariĩ. Maikaraga megangarĩte, magĩkiragĩrĩria o gũtonga. Gwĩtheria kũrĩa ndĩtheragia ngaikara itekwĩhia nĩ gwa tũhũ mũtheri. Tondũ wee Ngai ũnyariraga mũthenya wothe, na ũkaherithia rũciinĩ o rũciinĩ. Mũhari wa 15, korwo nĩ ndaririe maũndũ moru-rĩ, nĩingĩakunyanĩire andũ arĩa magũthathaiyagia. Kwoguo ngĩgeria gwĩciria ũhoro ũcio nĩguo ndĩũmenye wega, no ndigana kũũmenya nginya rĩrĩa ndathire hekarũ-inĩ yaku. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ũrĩa andũ arĩa ooru makarĩkĩrĩria. Ũkamaiga kũndũ gũtenderũ magwe maharagane,
makanangwo o rĩmwe makue gĩkuũ kĩũru mũno. Andũ arĩa oru mahana ta kĩroto kĩrĩa gĩthiraga mũndũ arĩkia gũkĩra. Mabuĩragia o rĩmwe rĩrĩa wee Mwathani weringithia. Thaburi ya 73 mũhari wa 27 ekuga atĩrĩrĩ: ti-itherũ arĩa magũtiganagĩria nĩ magathira, arĩa matakwĩhokete nĩ ũkamananga. Nĩkĩĩ gĩateithirie mwandĩki wa thaburi kũhiũrania na thĩna ũcio? Mũthia wa arĩa mehokaga maũndũ matarĩ kĩene nĩ ũrĩkũ? Ningĩ rora Petro wa mbere 1 mũhari wa 17. Ĩkuga ũũ: angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mwĩtaga Ngai Baba, o we ũtuagĩra andũ othe na kĩhoto kũringana na ũrĩa mũndũ ekĩte-rĩ, ikaragai mũgĩtĩaga Ngai hĩndĩ ĩrĩa yothe mũgũtũũra ta agendi gũkũ thĩ. Ona gũtuĩka mwandĩki wa thaburi ya 73 mũhari wa mbere nginya 28 nĩ eciragia mũno ũhoro wa waganu ũrĩa warĩ thĩinĩ wa thĩ, ndahotire kuona maũndũ ũrĩa Ngai amonaga. Thĩna ũrĩa wĩtĩkio wake wakoragwo naguo nĩ ũrĩa waganu wathiaga ũingĩhĩte na warĩ mũnene mũno. Ningĩ nĩ etĩkĩtie atĩ maũndũ marĩa oigaga igũrũ rĩgiĩ kwaga bata wa wĩtĩkio makoragwo marĩ mama. Ona kũrĩ ũguo, thaburi ya 73 ĩyothe yonanagia atĩ maũndũ macio nĩ mathakagĩrĩrwo nĩ arĩa mateciragia ũhoro ũrĩa mũheane mũhari-inĩ wa mbere wa thaburi ĩyo, ũrĩa rĩguo matemo ma thaburi ĩyo yothe. Ĩkuga atĩrĩrĩ: ti-itherũ Ngai no wega ekaga andũ a Isiraeli arĩa atheru ngoro. Ũcio ũhoro wandĩkĩtwo nĩ Johannes Bugenhagen, ibuku rĩgwĩtwo Reformation Commentary on Scripture, page ya 11. Mwandĩki wa thaburi nĩ atwarirwo handũ harĩa haamũre harĩa thirikari ya Ngai ĩkoragwo, na akĩririkanio atĩ mũthenya ũyũ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe tu kĩa maũndũ macio, na nĩ agĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa ithirĩro rĩrĩa andũ arĩa aganu magacirithio nĩ Ngai. Ũhoro wa atĩ mwandĩki wa thaburi nĩ ataũkĩirwo nĩ ũhoro ũcio arĩ thĩinĩ wa hekarũ na akĩrira ũrimũ wake wa hau kabere wonanagia atĩ mũndũ no ataũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo kũgerera ũtaũku wa kĩroho, no ti kũgerera ũũgĩ wa mũndũ. Kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩa gũtuĩra thĩ na waganu wayo wothe kĩngĩkũmĩrĩria atĩa rĩrĩa waganu mũingĩ ũtarĩ na ũherithio ũrathiĩ na mbere? Lesson ya 5, mũthenya wa Jumaa, Februari 2, mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa mũthenya wa Jumaa nĩ gwĩciria makĩria. Gwĩciria makĩria. Thoma thaburi 56 mũhari wa mbere nginya wa 13. Ĩkuga atĩrĩrĩ: njiguĩra tha Ngai tondũ andũ nĩ maranyarira, thũ ciakwa ihinyagĩrĩria hingo ciothe. Thũ ciakwa inyariraga mũthenya wothe, andũ arĩa marahũrana na niĩ nĩ aingĩ mũno. Rĩrĩa ndĩraigua guoya njigaga mwĩhoko wakwa harĩ we, Mwathani Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ndĩhokaga Ngai na ndiiguaga guoya. Nĩ ndĩmũgocaga nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciake. Mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ-rĩ, angĩnjĩka atĩa? Mũthenya wothe thũ ciakwa igeragia o kũndonyia mathĩna-inĩ. Ciĩciragia o ũrĩa ingĩnjĩka ũũru. Cithiaga keheri-inĩ cikanjoheria, cigatuĩria mĩthiĩre yakwa yothe, ciĩrĩgĩrĩire kũnjũraga. Ciherithie Ngai nĩ ũndũ wa ũũru wacio. Hoota andũ acio nĩ ũrĩ ũrakarĩte. Nĩ ũĩ mathĩna mothe marĩa nyonete, maithori mothe marĩa ndanarĩra nĩ ũĩ ũrĩa maigana. Nĩ ũmandĩkĩte mothe ibuku-inĩ rĩaku. Mũthenya ũrĩa ngagũkaĩra, thũ ciakwa no kũhũndũka ikahũndũka. Nĩ njũĩ ũũ: Ngai arĩ mwena wakwa, Ngai ũrĩa ngocaga ciĩranĩro ciake, o we Mwathani ũrĩa ngumagia ciĩranĩro ciake. Ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete,
ndingĩigua guoya. Mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ-rĩ angĩnjĩka atĩa? Nĩngũkũhingĩria ũrĩa ngwĩrĩire Ngai. Nĩngũkũrutĩra kĩheo gĩa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũhonoketie kuma gĩkuũ-inĩ na ũgakĩgirĩrĩria ndikahotwo, nĩguo thiage mbere ya Ngai ngĩonaga ũtheri ũrĩa wonagwo nĩ arĩa marĩ muoyo. Thoma ibuku rĩa Ellen G. White ũhoro wĩgiĩ gũkena nĩ ũndũ wa Mwathani, ibuku rĩa Steps to Christ, page ya 115 nginya 126. O ta atungi a thaburi, andũ a Ngai mahinda-inĩ mothe nĩmeyũragia kaingĩ ũrĩa mangĩina nyĩmbo cia Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũngĩ. Wĩtĩkio witũ harĩ wathani mũnene wa Ngai nĩũgeragio rĩmwe na rĩmwe na njĩra nene, na no twĩyũrie kana Ngai nĩwe ũratongoria maũndũ kana hihi nĩ arĩ hinya na nĩ mwega ta ũrĩa maandĩko moigaga. Wĩtĩkio thĩinĩ wa Bibilia kaingĩ wonanagia nganja na wagi wa mwĩhoko na ũmenyo. Rĩmwe na rĩmwe mũndũ no akorwo ena metanga maingĩ na wagi wa ũmenyo, makĩria rĩrĩa acemania na maũndũ moru na Ngai ũroneka ta atarĩ kuo. Ona kũrĩ ũguo, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nganja igũrũ rĩgiĩ Ngai, ngumo ciake cia wendo na ũthingu o hamwe na wĩhokeku wake. Ona gũtuĩka atungi a thaburi matiamenyaga ũrĩa ũtũũro wao ũngĩgakorwo ũhana mahinda mokĩte-rĩ, kaingĩ mahoyaga Ngai nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene na wĩhokeku wake. Nĩtũthome Thaburi 36 mweri wa 5 nginya wa 10, Thaburi 89 mweri wa 2 na Thaburi 89 mweri wa 8. Thaburi 36 mweri wa 5 gũthiĩ na mbere ĩkuuga atĩrĩrĩ: ũtugi waku Mwathani ũkinyĩte o igũrũ, naguo wĩhokeku waku ũgakinya matu-inĩ. Ũthingu waku ũraihĩte na igũrũ o ta irĩma, namo matua maku ma ciira makarikĩra o ta kũndũ kũrĩa kũriku mũno kwa iria. Nĩwe Mwathani ũmenyagĩrĩra andũ o ũndũ ũmwe na nyamũ. Ũtugi waku Ngai ndũkĩrĩ mũnene. Andũ ũmamenyagĩrĩra rungu rwa mathagu maku, nao makarĩa makahũna wega nyũmba-inĩ yaku. Ũgacoka ũkamahe gĩa kũnyua kuma rũĩ-inĩ rwaku rwa ikeno. Wee-rĩ, nĩwe gĩthima kĩa muoyo, na tũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Kĩrĩrĩria gũkinyĩria arĩa makũũĩ wendo waku, ona ũkĩrĩrĩrie gwĩka wega arĩa atheru ngoro. Thaburi ya 89 mweri wa 2 ekuuga atĩrĩrĩ: nĩnjũĩ atĩ wendo waku ũgũtũũra nginya tene na tene, na wĩhokeku waku nĩ mũrũmu o ta igũrũ. Mweri wa 8 naguo kuuga atĩrĩrĩ: gũtirĩ wĩ hinya tawe Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Ona ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra kĩonereria kĩu. Wĩhotorere hinya waku wothe gũcũthĩrĩria na igũrũ, no ti na thĩ mathĩna-inĩ maku. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ hĩndĩ ũkwaga hinya njĩra-inĩ. Kahinda gatarĩ coho nĩũkuona Jesũ thutha waitũ agĩtambũrũkia guoko gwake nĩguo agũteithie, na ũrĩa wothe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmũnyita guoko na njĩra ya wĩtĩkio mũrũmu, no mwĩtĩkĩrie agũtongorie. O ta ũrĩa ũgũthiĩ ũkĩgĩaga na wĩtĩkio harĩ Jesũ, noguo ũgũthiĩ ũkĩgĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Testimonies for the Church, volume ya 5, page ya 578 nginya page ya 579. Mahinda marĩa Ngai ahithaga ũthiũ wake matingĩtũma mahoya matigakorwo na kĩene. Ithenya rĩa ũguo, maũndũ macio nĩ matũmaga atungi a thaburi meyũrie na maririkane ciĩko cia Ngai cia tene cia kũhonokia andũ, na mamũcarie na njĩra ya kwĩrira mehia na kũhoya marĩ na wĩnyihia. Nĩtũthome Thaburi 77 mweri wa 10 nginya wa 12,
na Thaburi 89 mweri wa 46 nginya wa 52. Thaburi ya 77 mweri wa 10 nginya wa 12 haroiga atĩrĩrĩ: ngakiuga atĩrĩ, kĩeha gĩakwa nĩ atĩ ũrĩ igũrũ mũno nĩ atũgarũrũkĩte. Nĩ ndĩririkanaga ciĩko ciaku cia hinya Mwathani, na ndirikanage magegania marĩa wekire hĩndĩ ya tene. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa maũndũ mothe marĩa wĩkĩte, na ndĩciragie ũhoro wa ciĩko cia hinya iria we waneka. Thaburi ya 89 mweri wa 46 nginya wa 52 ĩkuga atĩrĩrĩ: Mwathani ũgũtũũra wĩhithĩte nginya rĩ tene na tene? Marakara maku megũtũũra marĩrĩmbũkaga ta mwaki nginya rĩ? Ririkana Mwathani ũrĩa ũtũũro wakwa wĩ mũkuhĩ. Ririkana atĩ watũũmbire tũrĩ o andũ. Nũũ ũngĩtũũra na age gũkanakua? Mũndũ rĩ, no ahote kwĩgirĩrĩria ndakanatonye mbĩrĩra-inĩ? Mwathani, wendo ũrĩa watwendete naguo tene wathire kũ? Ciĩranĩro iria werĩire Daudi ciathire kũ? Ririkana ũrĩa niĩ ndungata yaku ndĩranyũrũrio, na ũrĩa ndĩromĩrĩria irumi ciothe iria ndĩrarumwo nĩ ndũrĩrĩ iria itagũtĩĩte. Thũ ciaku Mwathani nĩ kũruma iraruma mũthamaki waku ũrĩa ũitĩrĩirie maguta ũkamũthuura. Iramũruma o harĩa hothe arathiĩra. Gocai Mwathani nginya tene na tene. Amen, amen. Wĩtĩkio ũgĩaga na hinya na njĩra ya gũkararania na nganja na maũndũ mangĩ. Ũmenyeru ũrĩa ũheanagwo hĩndĩ ya magerio macio nĩ wa bata mũno gũkĩra mathaga ma goro mũno. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Testimonies for the Church, volume ya 3, page ya 555. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: nĩ mathĩna marĩkũ andĩki a Thaburi mahiũranagia namo rĩrĩa macemanagia na maũndũ marĩa moru ũthiũ gwa ũthiũ? Nĩ moritũ marĩkũ ta macio ũkoretwo ũkĩhiũrania namo we mwene, na ũhotaga kũhiũrania namo atĩa? Ũngĩhota atĩa gũtũũria wĩtĩkio waku mahinda-inĩ macio? Kĩũria gĩa kerĩ: twagĩrĩirwo gũcaria macokio kũ rĩrĩa wĩtĩkio witũ harĩ Ngai wagerio nĩ magerio kana andũ arĩa mĩnyamaro yao ĩmatũmĩte makorwo na nganja igũrũ rĩgiĩ wega na hinya wa Ngai? Kĩũria gĩa gatatũ: ũngĩcokia atĩa kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ moragia kĩgiĩ waganu thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa yũmbĩtwo na ĩgitĩirwo nĩ Ngai mwene hinya wothe na Ngai ũrĩ wendo? Ũhoro wĩgiĩ mbara nene ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ ka wega na ũũru ĩngĩgũteithia atĩa, kana ũhoro ũcio ũngĩgũteithia atĩa gũcokia kĩũria kĩu? Mũthikĩrĩria, nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ kũreka ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 6 na kĩũgo kĩayo nĩ ngũũkĩra, I will arise. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa ĩrathomwo February 3 nginya February 9 mwaka ũyũ wa 2024. Mũtabarĩri no niĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo na niĩ kahinda-inĩ gaka tũgĩthoma thaburi ici. Nĩ tũcokie ngatho. Mwathani witũ, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokeria nĩguo tũcemanithia haha tũkaigua kiugo gĩaku. O mũndũ harĩa arĩ mũrathime, igua mahoya make no mwĩke wega nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Tũirie gĩkeno gĩaku o mũndũ tũikarage twĩhũgĩte na tũgwetereire thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.